Kwero atia. Niko ya muno. Ndaigua nda describe niko nani ndakena. It's important. Karibu sana. Nidoka ndauma Nibs ya Ruiru. Na ndiracokeria athikiriria itu ngatho aria makwenda kunumirira handles cia Facebook munumirire ana ritwa Anti Trufena nake uria wothe kwenda kunumirira TikTok anumirire na handle Anti Trufena. Karibu sana. Thank you muno. Muthe nitukugeria ndagika ici twina cio tucokie ciuria iria ciothe tungihota. Okay. Na ndeciria tuthii emwe kwa emwe ciuria-ini. Twambia na giki kia uyu aroria atiriri Anti Trufena ni muiretu ena there's a man they call makoretwo me in love no ni merega kugia na break up na magicoka riu maikare hinda magicoka no no akagua kuma macoka no ri the man has changed muiretu arauga atangianjiriria conversation the man will never start a conversation akoragwo uguo hindi ciothe no muragia hai hindi ciothe she starts the conversation riu aroria atiriri Anti Trufena is this normal andu maumite break up ini riu ri mahitia maria ndirona mekirwo manene ri ni muiritu uyu ri acokereire ex naguo watho wakwa ni riri ndukanacokerere ex waku ona ngiko ni emergency ginya emergency tondu riu ri o akiuna watho agicokerera mundu agicoka agikora mahitia maria matumite matigane ria mbere no mo mecokera na relationship ino ya ariri ni relationship ya gusukuma ni iria cieta gusukuma twende ni relationship ino waingira uratinda ugisukuma ukaria igathia ukacoka ugatuma message igathia ni sukuma twende na within wa relationship ya sukuma twende ri no iguaga fiu when wora hinyiririka tondu no nginya you know weke ati utindike ngari yo nigethe no uratindika ngari no ndikoragwo na maguta ngari no nigutindikagwo ndiri break ndiri ndui ndiri dereva ndiri ri mutindiki niwe engine niwe kira kindu niwe dereva niwe kira kindu atangiaga gutindika ngari no ndingithi mahitia maria muiritu ekire manene ni atiriri ni acokereire ex wake na riu nikio kiratuma ex ungicokerera ex ri hari undu ex yakuonaga atiriri weri ona ndorura kuri no uricoka riu koguo nikio muiritu ni agusukuma na ni agusukuma atari asukuma ringi asukume tondu ino ni relationship ya gutindikwo maundu ni meri either erute auga ndakuingira thiini wa relationship ya sukuma twende kana ageikare okuo athio na mbere na kumitindika nginya hindi ria Jesu agacoka adisaidi kana ena energy ya sukuma na sukuma na ona muhikira akurera ciana magisukumaga ona kenjero mbue kuo o magisukumaga no mahinda macio magigakinya ri ni agakorwo na meciria maingi muno na ni agakorwo nginya rwarite ringi mirimu ya meciria na maalsas na ndui na mirimu mingi tondu esukuma twende-ini ni eherere ngari ni oratindika ahil athie thoko ni akuona mwanake uria riu magutwarithia ngari nake tondu relationship ri itwarithagio ni andu eri ni ngatwarithia nake ungi agatwarithia no sukuma twende ondokea sukuma twende no ndo Anti ndo rimwe ndo ngari mo ni itindikaga riu gakinya handu ikaruruma reke ngwire magitindika ya mbere makiona muiritu akimitindika akiona ni atindikire muno magitigana indo igwa ni atura kwari na break up areciria ni kingituma acokerere ngari iria yaremereire amisukume nginya thie andu ni kingitumaga meciria cia bando ciuke handu citara apply ka ino ni asukumitwo ino ndingiruruma reke ngwire gathaia ona twatura haha tucokagia ciuria nginya thutha wa miaka 5 no ukona kiuria kia muiritu ucio murata wako njiraga atiriri ngari ingitindikwo muno yage kururuma ri ni guthengia thengagio bara ikaigwo kuu rwere good kwanza eno relationship afataire kumiringa parking no riu ri ndakamiringe parking aterete uyu ni atigane nayo oguo igagwo bara ri ni amige bara athie ni akuona ngari ingira twara ngari kire nyingi thoko ihuire ngari uyu itari sukuma twende haraho henda uyu ni mwanake arauga Anti
he muiretu makoretwo ndugu in a relationship na akauga ni endete muiretu uo muno akio arauga I am obsessed no akauga ni heriga kugia gathina aki notice muiretu ni anjetie gucenjia tu maundu na agi suspect he kaundu physical arathie na mbere akauga ni ekirio utwiria wake riu mwanake ni ekirio utwiria wake na akimenya ati muiretu he mundu mugiraga gwake utuku na ngari magathie na magacoka agacokio na ngari riu akauga ni arakarire muno ni kaundu akimenya muiretu ni amuhenagia no akauga ageretie kumutiga akaremwo ikirauga I am obsessed with her koguo ri hekiugo ndanyita mwanake ri ndendete muiretu uyu ni kumwigwatira na githungu ri he is not in love he is obsessed na riu ri obsession ri ni kwigwatira mundu tore ungioya thimu wigwatira uge na ni ndagurire ni yakwa na wendo nduthiaga uguo wendo ri ni ukoragwo na kawiyathi keho ati nyenda no kungigakinya handu wone ndiri mwega undige ri no ngurekererie kwe wiyathi uthii hari uri ukwendete muiritu uyu tondu ena uyu uramukua na ngari ri ni kuonania atiriri muiritu uyu ndamucagurite atuike mwendwa wake acagurite ora muheanaga na ngari nake mwanake ni undu wa obsession ino enayo ri ndaretikira kurekereria mundu mureketie ararekererio ni arekereirio no arathi na mbere na kwinyitirira kindu hatari o mwire tu athire tene na agithie no yumuyaga ngari na kurakinya handu ru marathi nginya maitho-ini no mwire tu thiini wake ri ni amenyaga atiriri mwanake uyu ri ni atuikite obsessed nake koguo na ngithie kuu ri amuchitire ndari na thina mwanake abataire kumenya muiritu uyu arauga na relationship ri ena mwendwa ungi handu uri uramukua na ngari koguo ri amenya atiriri ndangihota guikara hari mundu utamwendete tondu korwo he mundu muritu thiini wa muturire uyu ni kwenda mundu utakwendete ni ihera ni wendo wa ihera ni toxic love riu koguo ri ni atigane na muiritu uyu amurekererie o uguo arathie akuitwo na ngari athie na mbere na gukuo ni ngari tondu ona tura thiini wa relationship yo ri ti kwenda ndari in love in obsession na ni kumurehera depression nyingi muno ona kana kwirigiriria kana marigiririo egere ngero kana agere muiritu uyu ngero tondu mundu wothe ukoragwo na obsession ri matirekaga andu mathie mendaga maikare thiini wa muturire wao by force naguo wendo ri nduingiragwo kia hinya wendo waheanirwo ni Ngai we wendane no we wendane no mwakinya ni ona mwendwo ngiri murekereria athie tondu ndungikihota kwenda mundu utarakwenda let it go there mapema ndio best antiuga mapema ndio best exactly aha hena onge uyu ni muiritu arauga erega guthie kwa boyfriend yake aingira nyumba ri akauga she discovered karatasi ya condom kwa nguo zake na akiuria mwanake akiuga tondu akorwo nduka-ini ri he customer gutestagira ni ndirathike na akaguo muiritu akauga ni arakarire na makigombana kidogo no horo ucio makinina no akauga afterwards kuma hindi iyo ri mwanake ru ni ambitie kumwariria uru arauga anaongea vibaya riu muiritu akauga I'm fed up na akauga we ndoe gucia maundu make na andu oyo gwikirira riu arenda uteithio wa Antitrufena na Gen Z rimwe ni matumaga ciuria riu ri ati agigithia agikora mibira athie ri akirwa atiriri akiuria ni waki akirwa atiriri ni customer gutestagira kiuria kiria ndirenda kuria ni riri ate agitesti na customer uyu ri matestiri atia na kai mibira yo ya kondomu itestagirwo nduka-ini mwanake uyu ena maheni mareyumiria ta ngwaci okorwo ni uri wathi handu ugakora ngwaci ci nguru uria cithia ikiyumiragia mwiritu ni amenya atiriri mwanake uyu ri he mundu monanire nake kimwiri koguo ni kuonania atiriri mwanake uyu ona okorwo ni boyfriend yake ri ena ndugu yake wendo
na muiritu ungi maya mangi mothe arerwo ri icio ni kakara tondu gutiri hindi kungihanika uguo arauga riu koguo ri na nikio kiratuma atuike defensive orio maundu maingi ri na tondu mwanake oni anyitirwo red handed ri riu koguo nikio kiratuma ahane kiririmbi uguo orio kaundu akaririmbuka agakatch agakatch feelings orio gikombe kihakaririmbuka orio guthiaga kwa karirimbuka tondu arekira rugiri ni undu wa kunyitwo ri agekira rugiri psychologically tugaga ni defense mechanism nigetha ndakorio ciuria ingi mwiritu uyu ri it is the high time eherere thiini wa relationship ino tondu mwanake uyu ri wa mbere na maheni na ningi ri ena endwa angi enao na kuja haya hiyo ni alipatikana kabisa haya no ngirauga atiriri anti auga ni aguthikagiriria na no ugire ati tusidate kwa kazi ama kwa plot no akauga we kuri arutaga wira ri he is very busy uguo ndakona social time nyingi no akauga riu plot kuri aikaraga ri hena jirani na nero ta hangi ukondu no anti ni augire kwa plot ama kazini zi andå aya rä nä maranjikä mĩguĩ mũno no hatikĩrĩ na thĩna nĩ ndaugire na ngiuga atĩrĩrĩ wendo wa mũndũ ya plot ĩrĩa ũikaraga rĩ kana mũndũ mũrarutithania wĩra nake rĩ break up ĩngĩhanĩka rĩ nĩ ĩkoragwo ĩna ruo gũkĩra mũndũ wĩ haraihu ũguo nĩguo ndaugire na ngiuga atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ nake akiuga atĩrĩrĩ nyeki ya nja rĩ ndĩrĩkaga riu ri no ndiakiugire atiriri matingikinditwo no ndaugire in case kugie na break up mwanake uyu ri arenda kuga ni busy muno utu atangiumira nginya Sunday ona agigithie kanitha ahingurie maitho wega one kana ni akuona muiritu arenda kuga ni busy muno ati ona ndagithia guku social media akona kana no akione rubaru rwake ikaya gituika busy atia ati kungituika handu haria angiria no nyeki ya nja mwanake uyu ri abataire aumire ono ngikorwo wi busy atia ri kari wira uriku arutaga ati nginya Sunday nginya weekend nginya ri akoragwo busy ai kata koragwo na hookups na andu aca mwanake ucio ri ngumwira atiriri no uko ni introvert reke ngwire ona ungikorwo wi introvert wakinya ni hau mundu atuikaga extrovert uri utari wona ni uri waigwa introvert agikatiira muiritu ndakorwo na ndungitikia mistari iri akoragwo hau akoragwo amithondekete kumithondeka muiritu ona ninaga thuku igiri akauga we wendo mbiru na mwathani akurathime muno kinya kamurathimithia riu koguo ri mwanake uyu ri ndĩrenda athiĩ na ũguo arauga atĩrĩrĩ ũyũ wonete plot nowe tondũ nĩ ũru mũno kũingĩra ndũgũ ya kĩwendo tondũ ũcio nowe ũngĩoneka koguo ti atĩ nĩ kũmwenda amwendete no nĩ kwaga option ndarĩ na any other option available ndarĩ na any other option na wendo ndũingĩragwo ũguo wendo ti ta nyanya atĩ reke ngũre ici ona no thiĩ ndĩcuruge ciothe tondũ rũciũ nĩ igakorwo ci thũku tondũ nĩ ndaga option wendo ti kĩndũ ũragũra wendo nĩ mũndũ na nĩ ngoro ya mũndũ koguo nĩ aumire njĩra nĩ nyingĩ rĩu nĩ kwacenjirie gathaia rĩu kwĩna social media kwĩna kanitha-inĩ kwĩna everything nĩ ume brot ĩyo yao ona ndangĩkĩndĩti brot ĩyo ĩngĩ kai brot marĩ ona ĩmwe hau tũra-inĩ brot yao ti Island nĩ athiĩ kũndũ kũngĩ we mwanake tawe tucokie ĩngĩ tũtaraikĩria ũyũ nĩ mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ hena muthuri hareke ndikuhuthira profession iyo yake to ne huthira profession kende mwitio muthuri arauga muthuri uyu ri ni ari mutumia but unfortunately mutumia wake ri ndari hoti wa kugia ciana riu muthuri uyu ni arenda muiritu na akera muiritu arenda amuciarire na akera muiritu nginya ni akumuraciria quiet ri kana kisirisiri no muiritu akauga I love this man but hapa kwa kisirisiri I'm beginning to become suspicious should I go ahead ndakagerie ona gucokia kiuria kiu na thutha ndakagerie
gwitikira kuhikio ni muthuri uyu mahitia manene mari angeka ri ni kuhikira muthuri uyu atondu muthuri aramwira atiriri mutumia wake ri ndari no hoti wa kugia mwana hari kiuria ngenda kuria muiritu uyu oe na ki kana we mwene eno hoti wa kugia ciana tondu ndungigithii na gukubara ukimenyaga uyu no agia ciana uyu ndangigia tu ni kiuria kia mbere tondu ciana ikiheanagwo ni Ngai ri oe nake kana eno hoti wa kugia ciana kiuria nakio kingi gia keri ni riri oe nake kana mutumia eno hoti muthuri niwe otari tondu ni guthiaga uguo haya kiuria kiu kingi nakio gia gatatu ri tondu ni etikira kuhikio ni muthuri tondu ndaragia ciana ri koguo ri we ahikio ta industry ya kugia ciana no ndanahikio ni muthuri ukumwenda amuhikia ni kwaga option ati tondu ni ndire ciana ri no nyende mundu kunjiarira koguo arahikia muciari no ndarahikia mwendwa mwiritu abataire kumenya atiriri ona nginya kuhikio githirire iyo nayo ndire flag mwenene muno ciuria icio ithatu ni abataire kwicokeria na abataire kuma thini wa relationship ino ona ihenya uria kwahoteka tondu we ndoika ni akugia eno hoti wa kugia ciana for now na ndoika ni muthuri wina thina wa kugia ciana ona ningire euria kana arahikio ta mwendwai kana arahikio ta mundu ungiciara tu industry ya ciana wira waku ni kuruta ciana no ni ndikwendete nyendete mutumia uriku uria ni ume thini wa relationship ino acoke amenye uyu nake ni muthuri wene arahikira ni ingira thini wa mucii wene na gugukorwo kwina githagathako kingi muno na wendo tocio naguo ndu succeedaga ino ni mixture ni eherere atigana na uhoro ucio ni atigane na uhoro ucio na ariganirwo ethambe athie thoko ni akuona mwanake okamwenda uria atakamutua ta industry ya kugia ciana no uria akenda nake amwende atige gwika mathabu macio kwanja ati mathie kwa ugithiri marathie kwa ugithiri ati kichini ya maji ni wendo uriku uyu wa thiri urahumbikwo ndukoneke wendo wa ubataire gukorwo uhana tatawa kirimaini uigirirwo guo utherere andu mawone thinacara tigetie kuwa tareke tambe tuikirie kidogo tugucokereria na Aunty Trufena guku ni gwa kameme kayu ka muingi na muthenya wa Friday na Saturday kameme kayu ka muingi na Kameme TV turakunyita ugeni thiini wa monanio ma Farmers Expo maria magakorwo Githunguri Stadium ni muthenya wa Friday na Saturday ni roka arimi othe muni anyiti ugeni na ni gwakorwo na marigitari ya veterinary aria magaguthomithia na makuhe motaro megie ureithia mwega wa mahiu ni ugoka muthenya wa Friday na Saturday Githunguri Stadium Farmers Expo no ririkane kuhura star 420 hash hau tukwirire wina mweke wa kwihotanira mbeca nginyagia 300 hwaini wa muthi star 420 hash ucagure box yemo hari box icio ithathatu mbeca uthake na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 This season the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Bellingham in there. Serie A. And what a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Hihi we murutwo rikitie form 4 college university na no wende kuhigia mathomo mako weyandikithie kothi ya ihinda thukuru-ini wa Jordan College of Technology Thika ni tuthomithagia certified nursing assistant kana caregiver, computer packages, ICDL, graphics and design, pastry and bakery, barista, mixology, food production, driving, sign language, photography, githogo, French, videography, web design, video editing, CCTV installation na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake hũra thimũ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers, Thika Town, Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 47 Mathabu Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM
Toxic Love. Gwaka meme kawe ka mũingĩ rĩu thinacara tigĩtie ndagĩka 10 tũgĩcokereria na Anti-Trufena. Tũtagwo board chair Gathaia Dennis. Na no ndĩrakũririkania atĩ wahũra star 420 hash wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca nginyagia 300,000 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ. Mbeca ũgathaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1,000 ũgacoka ũgekĩra pin ya M-Pesa. No wĩhotanĩre up to 300,000 ndagĩka ici 10 itigarĩte. Anti tũgĩcokereria rĩ ciũria no nyingĩ no njuire tũgũcokia iria tũkũhota. Haha kena mũirĩtu ũrauga atĩrĩrĩ makoretwo in a relationship na a man for one year. No akauga atĩrĩrĩ nĩ merĩga kũhĩngĩcana o ũguo ũrĩa andũ mahĩngĩcanaga no mũirĩtu nĩ aradimitia akauga nĩwe warĩirie mwanake ũru. Na auga amwĩraga tu honestly akamwĩra mbica ciake iria ara upload social media tige gwĩkĩra filters itiramũhania wega. Rĩu mwanake nake nĩ akĩrakarire na akĩmũnyua block. Auga amũblokire social media ciake ciothe nginya status ciake cia WhatsApp. Akauga nake aikara arona mwanake ndararespond rĩ akĩririkana nĩ amũkombithĩtie mbeca. Akĩmwĩra rĩu angone akĩnogetio nĩ werĩ akĩmũcokerie mbeca ciake mũndũ athiĩ rwake. Mwanake akĩmwĩra rĩu rĩ wandeithirie ndĩna thĩna tiga ũtinda ũgĩcokera maũndũ ma tene. No akauga 2 weeks ago nĩ erĩga kũ unblock no na unblock ndaragia no niĩ ndamũgeithia nĩ ageithĩkaga no ndacokaga akaria. Rĩu aroria atĩrĩrĩ twĩke atĩa rĩu. Rĩu rĩ mũirĩtu wa mbere nĩ akĩhĩtirie tondũ rĩu rĩ gĩtũmi kĩere mwanake ũyũ atĩ ndonekaga mbica ciake ciĩ njega rĩ nĩ wega mũno kwenda mũndũ ũrĩa wamũkora. Angĩkorwo wakora mũndũ nĩ mũiru mwende na ũiru wake. Angĩkorwo wakora mũndũ nĩ mweru mwende na weru wake. Ningĩ mistake ĩrĩa ningĩ njũru nĩ rĩrĩ gĩtũmi gĩathiĩ social media ciake ambĩrĩrie kũmwĩra ũrĩa abataire gũpost na ũrĩa atabataire gũpost rĩ mũirĩtu ena thĩna mũnene mũno wa kuoya mũtũrĩre wa mwanake akahana tarautua wake. Rĩu koguo rĩ nĩ ekire maũndũ moru mũno nĩ ũndũ wa kũmwĩra ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũmenwo. Na nĩgetha nake mwanake ũyũ agĩa na thayũ wa ngoro rĩ agĩkĩmũblock nĩgetha rĩrĩ gĩtige kuona nĩgetha ũtige gũcoka gwĩka atĩa kũmena. Koguo rĩ nĩkĩo gĩatũmire mwanake eke atĩa amũblock. No rĩu hau nĩho mũndũ aririkanaga gathirĩ ona tondũ ũrani block wĩna thirĩ wakwa. Wĩna gathirĩ gakwa. Rĩu koguo rĩ okorwo mũirĩtu nĩ mbeca amũhete nĩ sawa. Okorwo nĩ kũmũkombithia akĩrĩ na right ya gũciĩtia. No relationship ĩrĩa ĩngĩ akũingĩra amenye atĩrĩrĩ wendo rĩ wendo ũkoragwo arĩ kwambararania. Wendo akoragwo arĩ gwĩtĩkĩrĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ ũramwĩra atĩrĩrĩ nĩ agĩrĩire ũkamwĩra you are handsome. No rĩu ũyũ ũramwĩra handũ ho mwĩra you are handsome ũramwĩra ona mbica icio ciake cikoragwo cithũkanu mũno. No ũngĩenda mũndũ ũramũmena na wendo nĩ ngwende nawe ũnyende. No rĩu ũyũ mũirĩtu rĩ arendwo nĩ mwanake nake no kũmũmena nĩ atuĩkire spy. Koguo nĩ mũirĩtu ũngĩhota kuoya self esteem ya mũndũ na amĩige thĩ amĩringithanie. Ũyũ nĩ wendo ũngĩingĩra all of a sudden waikara ta mĩeri ĩrĩ ũkambĩrĩria kwĩmena na ũkambĩrĩria kwĩyagĩra kĩene. Mũndũ ũtarakũ appreciate ũrĩa ũrĩ rĩ koguo nĩ kuonania ndakwendete ona hanini na ona ndarenda relationship. Rĩu koguo rĩ mũirĩtu we nĩwe wehingũrĩire mwatũ wĩna njũkĩ ũkĩambĩrĩria kũmena mwendwa waku na kĩrĩa kĩamũnyitithanĩtie nĩ wendo. No we ũkĩeheria wendo ũcio ũgĩkĩra rũmena na kwambĩrĩria kũnyũrũria mũndũ ũkĩmwĩraga ndagĩrĩire. Rĩu nĩ agĩkunde kĩrĩa nĩ anyuĩre o gĩkombe kĩu ekire atĩa ekĩrire. No mbeca okorwo nĩ agũkũnengera nĩ agũkũnengera no korwo mweranire atĩ nĩ cia gũkomba. No hĩndĩ ĩngĩ waingĩra thĩinĩ wa relationship ndũkanagerie kũmena mwendo waku gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũmena. No rĩu anti hau njũrie nani atĩrĩrĩ ona mũkĩrĩ wendo-inĩ rĩ where do you draw the line ĩrĩa ingĩ ta rĩu positive criticism ta rĩu ũkarora mũndũ waku ũkona hau nĩma mũndũ waku ndaneka wega no rĩu ũmwĩre in a way ĩtagũkorwo ĩkĩmũhat nĩ ndeta positive criticism na where and how do you draw the line. Rĩu rĩ ũkorwo ũrĩ positive mũndũ ambagĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno no ũngĩkĩra mbica ciaku social media rĩ
wage gwikira filter na ri ukoragwo wi mwega but that does not mean ati we utari Facebook ri nduri mwega wambiririe na njira positive ucoke ukriticize ru thutha no ndukambiririe ati no kumenereria koguo urunge mundu wambe umurehe haha umuringire haha hakuhi nigetha ambe igwe wendo waku ucoke umuringe ndinauga andu matikerane ma no geria muno uri okwirana meyo riu o muiritu ri amwiranirio uguo akimuthinikania uguo kuringana na uria turia kio kiuria na nikio giatumire mwanake wa gikimubro ndungikienda mundu utarakwenda ni kwanza urakumenereria nginya uria wobiru na gukwirania maundu arafu ri nona mwanake ri araga gwikira filter tondu ni aitikirite o uguo hana na muiritu nake ri ndarenda mwanake o aikari ari original haya nituthi hari gike kia mwanake uroria atiriri arauga he muiritu makoretwo ndugu for 8 months now nakauga matire magio undu serious angicukira no akauga atiriri riu hena cousin ya muiritu uyu na nguthira ciugo cia mwanake kazi niyo wake ri arauga ni muthaka ukira muiritu uyu na kauga the few times macemanitie ri wana vibe riu ni ararigwa atiriri ni kazi ni kana ni uyu kazi ni ya muiritu kazi ya muiritu wauga muiritu no mambire kumenyana na muiritu no kumu introduce gwe kazi yake kazi tondu no kazi yake no kazi yake nake mwanake akana taragwa na kazi na kauga kazi tuna vibe ni mana vibe riu araturia ati ende kazi ni kana ende muiritu augona riu hau uguo etagwo crossroads mwanake ucio ri ena riri ena kaundu gakwaga kwigiririria tondu riu ri ni enda girlfriend ri acoke girlfriend tondu ni amwendete ri ambiriria gukimuonia ruriri rwao na ambiriria na cousin yake no riu ri ningi ni atahwo ni cousin kiuria ni riri gwa cousin ni kwagema gwa cousin ri ningi ni kwagira riu arenda ningi cousin kungithii uguo muiritu arehe sister yake ri angiambiriria riu ningi kuga wa sister yake ni kwarema kana ni kwagema mwanake uyu ri ahana mai ndari na murugamo na riu undu ri abataire kumenya ni riri kana ni maitho make maramutwaririra hari cousin ino kana ni wendo wa ma haya eno ugwati-ini wa kuregwo nio eri tondu cousin yake yamenya ri muiritu uyu amenya ni arenda cousin yake ri muiritu ehere nake cousin ino yake yuge atiriri angiko ni arenda na ni ndaunithanio nake ni my cousin uyu ngiri ona ni ndikumwenda akorwo ni inya akinyirite cigana inyanya na ndukanagerie uguo mwanake angiko ni wenda muiritu ndukanende ruriri rwao tondu hau urusaga eri tondu gutire mundu ungikwenda cousin ndingimwenda angiko ni urenda kumuhanyirira na cousin ringi ni kuona ni urona ni atiriri nduri na mirugamo ndura control feelings ciaku atiriri mwanake wende mundu umwe na muno muno ngukwira wende muiritu waku reire cousin yake okorwo ndukwenda kumurusi no rusi cousin ino enge na uikare utari girlfriend na kure kungi uguthie menyerera wende mundu na ruriri rwake na bari ciao na agu ao atigane na ngwataniro na yake mwiri ekire mihaka weka mpaka yes ndia cienda turikiriria na giki kia muiritu arauga riu ni akinyite handu ha gutukanirwo ni maundu akauga boyfriend wake wa almost 2 years now na arauga the man is very serious na ona korwo rimwe ni maruaga na makamenana ri they are still together no akauga atiriri nyina na akauga nyina is a single parent akauga nyina ndari enda mwanake uyu from day one na toire aragia uru wa mwanake uyu no muiritu akauga ni endete mwanake piu na ndari undu angicukira mwanake no akauga nyina ndari amwenda right from day one riu arori anti turufana riu mundu ekaga atia kaingi ungikaingira thiini wa relationship iraingirirwo ni aciari ati riu muciari ndarenda mwanake uria uroya ri ni wega muno kwamba gukorwo wicuba uthikiririe gitumi kia mami wanyu kana baba wanyu kurega thiini wa relationship iyo
tondu aciari ni monaga maundu maria matangihota kuoneka ni uyu we in love ni uyu we wendo-ini wendo ni urimo arona ario mwega wendo ni utumumagia mundu na ni utumumagia mundu riu ri no muciari ni arona beyond undu ucio na riu ni wega muno mbere ya wambiriria kuga mutiramwenda mutireka atia tikara na mami wanyu thi umuria atiriri mami ndirenda kumenya atiriri niki kiratuma urege mwana kioyu mami wanyu akwira itumire ciekirera tirini cithime wone kana ni ciama kana ni ciama heni muciari wa mundu ni onaga kundu kunene muno angikorwo hihi itumi icio ti valid kana ti itumi ciena hinya ri no wike oguo ukimwire atiriri angikorwo ni unyendete ri no nginya wende kiria nyendete na ni mwana kioriku uyu no ndukambiririe kurugaruga ukiugaga ati ni uramenerwo mwende waku thikiriria muciari tondu muciari ni akoragwo ari ngai yakeri na ni akoragwo na uge muingi muno ni akoragwo ahetwo ni ngai ni ambe athikiririe muciari atue matua make maraniria na muciari wake uguo ndakambe ku jump kwanza ni aroneka ni ara jump ena kuruga kungi ambe ahorere uguo thinacara ni ciakinya mathaa maitu ma kwigangana ni mathira na ni mwageithirio muno ni PCA Kariobangi Sunday ni twakenire muno na tugicemania na macambiki aingi muno a program ino asante atumia angi manjiraga ati makwa expect gatata munene no magicoka magikora nini o uguo hana njitagwo o tata nayo Sunday nigathie PCA Limuru nigakorwo ngiariria youth a ku main service na mungikinduma na ngeithirie no ndware matwarire ngeithi citu thengio muno matwarire thengio muno ni twakena umuthi director danatuma na ngeithi no ndirikana to hacia director my boss etagwo Mr. Anthony Wanyoike niwe murugamiriri munene thini wa NIBS Technical College na Lizi Wanyoike Preparatory School ni amugeithia muno na njira ndehe ngeithi na nimokaga ni kundirikania tondu ni athikagiriria ni ndio ingikaroka kugira rucio thengio ni ndakinyia ngeithi ciaku twaciyamukira na twageithika thengio muno na wagicoka umugeithie ni ngumugeithia muno asante thengio Auntie Trufena thengio nyamurauga tubatie gukorwo tumirite riu tukiri atwaye komite